Ni akui a muthanga aria makoretwo magiteta thutha wa kwaga kuiguithania iguru ria marihi maria mabatie kuriha hari ukui wa muthanga kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia na ithenya-ini riu kuongererwo marihi makiria. Kaunti ino ya Laikipia ikoretwo ikiungania ciringi 150 hari o rori na kuri na makiria ya rori 200 iria ikuaga muthanga kuma Doldol nginya icigirira itiganite thiini wa Mount Kenya. No riu thirikari ya kaunti ya Laikipia ikoretwo igite makiria ma ciringi 200,000 o muthenya, undu uria ucungiririe mathina kuri aria monaga uboco wao kugerera biashara ino. Hiyo pesa tunapatanga hiyo marori ndio wanga tunalipa school fees ya watoto. Kama sasa basari kawaida tunalipanga, ndio mtu akiwa mgonjwa tuko na pia wale ambao wasaidizi tunawalipa, wale maoshmen ya mashule, makuks ya mashule, hiyo ndio unategemea. Kwa hivyo sasa hiyo kazi yote wiki yote imesimama. Muikariri giti wa aria me biashara-ini ino ya muthanga Laikipia Josephat Muturi augite gavana wa Laikipia ni aregete kwaraniria nao niguo kunina thina uyu. Na nigukinyete handu tukareherwo way bridge ya mundu personal. Tugoka tukaigirwo way bridge haria turacimicwo turi hage na tonnage. Kuma mande tutitwaruta wira ithuĩ. Twahingĩrĩirio haria na tukirwo nginyagia turi na tonnage. Miario yake ikinyitwo mbaru ni muikariri giti wa Rware Traders Sacco James Mwangi augite kwaga kuiguithania hari ndeto ino igucungiriria makoro makirutira biashara ino kundu kungi kuona thirikari ya Laikipia ni iregete kwaraniria nao. Tukiiguanira ati muthanga wa guthimwo wa way bridge ukambiriria cumbe njira ya cumbe ekirwo tondu wira ndungiruteka county iyo ni county imwe kuri ngari itarathimirwo na iria ingi ni irathimirwo. Hau niho mathina maumire tondu ni marakinyire kwambiriria gukua muthanga guturihia muthanga na tonnage na way bridge magituthimagira mararega gweterera uria twaiguanire. Riu ni moritie thirikari ya kaunti ya Laikipia gukorwo ikiambika miario na akui aya a muthanga niguo kunina thina uyu. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Wangui wa Muiruri.